nyita ugeni o ringi na thome mamwe ma maria hotwirite thikuria nenda-ini cio kinyaniria. Dominic Ng'ang'a akiuga ati kiura ruga andu no nginya mari makoragwo makiaraniria gwiciria rakiaria uhoro wa njuragano irio irari Tigoni Limuru. David Wambugwa kuma Kinangofu akauga Ngai atuiguire tha Kenya. Jack Ngugi kuma Murisho Ndaragwa akauga pole sana gwi family iyo. Gabriel Kimani akauga mundurume ucio no akorirwo ena thina wa kimeciria uria tugukiugite. Hari ungi haha nake aretwo Paul Kimani arakaritie akauga ni marenda andu othe na muno atongoria makorwo magiteithia andu no na angikorwo atongoria ni mararira ni undu wa kuhoya uteithio ithwe tukiria. Ngatho muno ni ndirona andu a Naivasha, andu a Murera, andu a Choka. Ngatho muno ni gukorwo mwina ithuthie na mbere na kunyitanira na ithwe thiini wa nenda cio kinyaniria. No tugicokerera mohoro-ini maitu, arwaru aingi kaunti-ini ya Nyeri matigitwo na mitangiko thutha wa thibitari munene wa Nyeri kurugamia motungata ma urigitani matari marihi maria makoretwo magitwarithio na mbere rungu rwa mubango wa United Healthcare niguo UHC. Regina Wambugu ni murwaru na akoretwo akirigitwo murimu wa cancer, akiuga riu ndoi kuria ekurora kumana na murigo muritu uria ugumeire kana ukomeire cianda ciake. Wahuwa Ngugi na riboti makiria. Nikimenyithia giki gya tariki 11 mweri uyu thibitari-ini munene wa Nyeri gituma ndumiriri kuri arwaru aria makoretwo makirigitwo atari na marihi rungu rwa mubango wa UHC gitumite njathane na amwe a arwaru aria magunikaga na mubango uyu. Icera riakwa rikanyumiriria mucii kwa Regina Nyamu uria ni umwe gatagati-ini ka andu aingi aria marehokete tabarira ya UHC niguo kuhota kwamukira urigitani. Mwaka wothe ni thirikari ndawa ici na riu from UHC irathirire ni kugura turiguraga tondu nginya gwa thirikari gutire tondu ndirutaga wira na gutire inikamu nyonaga. Regina akoragwo na murimu wa kansa ya nyondo na hari o mweri ni avataraga shindano, dawa ona chemotherapy. No kuma mukire ndumiriri ino ni aremetwo ni guthie na mbere na kwamukira urigitani. Koguo ni nemago ni kwirihira kandi ya NHIF na ni ndiakenete muno ni gukorwo turarugamirwo ni thirikari. Riria Regina atwikire ari na murimu wa kansa ni atwikire wa kuma kwao na kwa ihinda riria akoragwo ahetwo guikaro kanitha-ini umwe itura-ini ria Mathari. No nginyagia thaa ici nginyagia mbeca cia dawa thengia wa mbeca cia kuria ndangihota kuona. Kaunti ya Nyeri, kaunti ya Githumo, kaunti ya Machakos na kaunti ya Isiolo kwari kuhuthiketa kiharo gya kugeria kana mubango uyu no urute wira. Na mubango-ini uyu thirikari yari huthire murigo uria arwaru mageragira wa marihi na kwaga motungata makinyaniru ma urigiti. No umuthi mubango uyu ni uhotomete kundu kuingi tondu ndikwihariirie kundu nguka gwitio mbia ngugaga UHC no iraruta wira koguo nie ngukite ndihokete UHC ora ikoretwo igituteithia. Nie ndinahota guthondekerwo mwana. Kaunti ino itu ya Nyeri turoka thibitari tukarugamirwo ni kandi. Twarugamirwo ni kandi ri riu kuratuika ati ni kuri haturirihaga. Ndacokie meciria na thutha biu ri haria mbere ona rutia wira marengagwo ciringi 7 eci thibitari riu umuthi uyu ri ni 500 ati o mweri. Gutaukwo ni kiria gitumite mubango uyu rugame tukaraniria na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na agatutariria ati wagi wa mbeca kuma kuri thirikari nene undu umwe na namba nene ya arwaru ni undu umwe uria ucungiriirie kwaguka kwa mubango uyu. Gavana agatariria kugerio kwa mubango uyu kaunti-ini ya Nyeri kwari gukinya muthia mweri wa gatatu mwaka uyu. Edi kuma hindi yo matire mamukira ndumiriri o yothe kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri. Kaunti ya Nyeri yacaguritwo mubango-ini uyu kuona ni gukoragwo na mirimu miingi iria itagwatanagio. Kaunti ya Githumo yacaguritwo ni gukorwo na namba nene ya andu aria makoragwo na mirimu iria igwatanagio iria ni hamwe na murimu wa mukingo na murimu wa malaria. Nayo kaunti ya Machakos ni kumana na kwandikithia namba nene ya mitino iria yumanaga na barabara. Riu andu maguthio na mbere na gukua. Tariu turi murimu wa COVID. Haya. Riu mundu aigua ati ni aguka thibitari ri
na aroka kuri hari ithe mundu agwikuirwo thibitari. Gwikinya tariki 13 Dithemba ya mwaka muhituku riria gwatwikire mutaratara uyu ni ukurugama, kaunti ya Nyeri yamukirite muigana wa milioni 159 ari milioni 359 iria ciaranirwo cia kuhura njeki tabarire eno. Ningihoya tu thirikari ogwera rehete UHC icicokie turugamire tondu ni manira tuteithagia hanene muno. Kiambiri-ini kia mweri uyu mutongoria wa bururi ni anireire mitaratara mihiu iria igutwika ya kugacirithia gwa tabarire ino, no undu wake hani ati ni urikitie kuhaguka kaunti-ini ngurani. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, nie njitagwo Wahu wa Ngugi. Gatho Wahu wa Ngugi, tuthie nginya Nyandarua kuria gutumukite ngucanio ya uramati wa mai ma tabarira ya Nyakanja maria mari itura-ini ria Nyakarianga gicigo-ini kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua. Muingi wa guku kiuga ngucanio ino iyumiritie gatagati-ini ka atongoria aria mathurire kurugamirira tabarira ino, uyu uria unyotoragia aikari makiria ma 3,000 ndeto iria moritie thirikari ya wathani wa matura kuingirira niguo kunina ngucanio ino. Mwandiki witu Francis wa Mwangi wa wira ari na riboti makiria. Ni aikari ha itura ria Nyakarianga gicigo-ini kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua aria maroneka matari akenu na hanini, na ni thutha wa gukora mucemanio uri uretanitwo gukorwo ni mukanje, undu uria maugite matiramenyithitio gukanjwo kwa mucemanio uyu, no indi maroka ta uria mathitwo ni atongoria ao. Ndina keno na nini tondu tuguka gutuitua riega andu manyue mai na tweranite atiriri mai matwa marutire ha githima tukirana atiriri mundu ari magaibuti rimwe kana meri akona mbeca cia gwika atia cia kuriha mai macio. Aikari aya maugite mareko amwe ao ni maramakungeria wara hari uthii wa na mbere wa tabarire eno, makiuga maundu matikoretwo magikwo kuringana na woni hamwe na wendi wao, kuona maundu maria mahitukagia hindi ya micemanio timo makoragwo magikwo. Thima giki twambiriirie karima gatekwoneka na andu makirwo atiriri ni andu akunu ya University ya Nairobi mekirirwo mreferendi wa kuharorukia nao makelega ngeona wangu magituika ati marihuraga na thitima nigetha mundu akonaga ni mbeca iria ciatigana ni ciake. Marauga tabarire eno ikoretwo ikimaguna na njira nene hari kumahe mai ma kurima hamwe na ma kuhe mahiu mao, makiuga hau kabere makoretwo magithinika na njira nene magietha mai, undu uria maugite tabarire eno ingikoboba na mai ya kugumirwo ni thina wa mai ona makiria. Andu acio ni ndirahurio thimu ni andu iganona o acio ciamanio ngire matitie mucemanio ati tuteithiririe tukanjithie mucemanio ucio tondu ni turona mucemanio ucio wekwo ri watu aguthuano ni tukaru tukeherio koguo nao ni mamenya andu acio tie matiramenya tiega. Ni kumana na ndeto eno aikari aya matongoretwo ni mwikiriri giti wao Dedani Ngari maugite karothwa na mbiri ndi matigwitikiria andu anini makorwo magithukia tabarire eno iria makoretwo manogeire na njira nene, riu makirwo makini kumahamurithia, undu uria mahoete uteithio kuma wathani wa matura oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumateithiriria niguo kurugamia tabarire eno. Kuria andu afiu thini wa kiama giki mera kioneki kiega muno hari muradi uyu na hari inyue tondu utonga witu nige mai maya utonga witu tungiako ko twenaguo wa mai ona ng'ombe itigekatia tutingiga ng'ombe katiguo. Riu kiria haikari aya marenda ni thigithigi uyu ukorwo gituithanio nigetha makorwo makihuthira mai maya na njira iria yagereire gutari na thina oro wothe. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyakarianga gicigo mbunge kia Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua, nie na nie njitagwo Francis Mwangi wa wawira. Fegi ya Cooperative ni yandikithitie faita ya shiringi bilioni 13.8 gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ kia mwaka wa 2020 gukiringithanio na ihinda o ta rĩu mwaka muthiru rĩrĩa yandikithirie shiringi bilioni 15.5. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yerekereirio ni fegi ĩno, kunyiha gwa faita ĩno kumanĩte na ngombo iria citahotete kũrĩhwo kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno.
Maumirira moria bengi ya cooperative ikoretwo igika gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ kĩa mwaka wa 2020 nĩ marekereirio na kuria bengi ĩno yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 13.8 mbere ya kweheria igoti, baita ĩno ĩkĩgwa na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ o ta rĩrĩ. Bengi ĩno ĩkiuga ngombo iria citarĩhĩkĩte wega kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩcio icũngĩrĩirie maumĩrĩra maya. Ona kũhana ũguo, bengi ĩno nĩyongereire ngombo iria ĩheanĩte ihinda-inĩ rĩu kũringithania na mwaka mũhĩtũku, amu nĩheanĩte ciringi bilioni 4, no mwaka wa 2019 yaheanĩte ciringi bilioni 2.1. Bengi ĩno ĩkiuga ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria customers ayo mahinda-inĩ ma ũritũ wa kĩng'ũki gĩkĩ, na gũkinyĩria rĩu ciringi bilioni 46 nĩ iheanĩtwo nĩ bengi ĩno kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire. Bengi ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 100 kũrĩ kamĩtĩ ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe noguo, bengi ĩno rĩu nĩ nyitanĩire na kambuni ya MCNS ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ gũthondeka njĩra cia kũnyihia kũrĩa hathara ĩngĩingĩrĩra makĩria ũrĩhi-inĩ wa ngombo tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩretwo Kirere. Honge itiganĩte iria irĩ rungu rwa bengi ĩno nĩ iteithĩrĩirie harĩ kwandandũra baita ya bengi ĩno. Rũhonge rwa ũtungata wa insurance rũkĩandĩkithia baita ya milioni 625. Rũhonge rwa ũigithia ciringi milioni 68.7. Bengi ya South Sudan ĩkĩandĩkithia milioni 217 gatagatĩ-inĩ kaingĩ nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Gũthomaga imwe cia ndũmĩrĩri cianyu kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na andũ nĩ marakarĩtie mũno nĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ, makiuga matirakĩrorwo nĩ atongoria ao, na o magũthiĩ na mbere na gwĩkĩra tũrembeko twa maniũrũ na kanua, na mathiĩ na mbere na gũgĩthamba. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twakinya mũthia wa mohoro maitũ ithaa rĩrĩ. Tugacemania rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 rũciũ, Ngai atũkinyanĩria. Na ngũririkanie kaũndũ kamwe atĩ gwĩka maũndũ ma kĩhoto nĩ gũkenagia Ngai gũkĩra kũruta magongona. Njĩtagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra cikwetagwo Wangũi wa Mwangi, raria mwaki no ririkane wĩ wa bata.